Mbica-inĩ ici cia kamera ya CCTV ironania mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ambaga kũingĩra kanitha-inĩ na gwĩtua nĩ kũhoya arahoya, no ĩndĩ itanya na muoroto wake ũkoragwo arĩ kũiya mũhothi. Kũringana na provost wa kanitha ũyũ Jane Karanja, mambĩrĩirie gwĩkũĩra he mũndũ wũiyaga mũhothi mwaka wa 2018, amu makĩhingũra ithandũkũ rĩrĩ makoraga nyingĩ cia noti itarũkangĩte. Thĩinĩ wa kathidro itũ nĩ kũrĩ handũ haigĩtwo hathondeketwo ha mũndũ ũngĩũka mahoya mũthenya na nĩ akwenda kũruta kanyamũ ahe Ngai wake, nĩho tũikagia mũhothi. Ihothero tũthondekete rũthingo-inĩ rwa kanitha. Na ngĩigua 2018 atĩ rĩrĩa hahingũrwo nĩ andũ arĩa magĩrĩire kũhingũra, mbeca ikoragwo irĩ ndarũkangu. Na thutha wao gũtuĩria na kwaga anja ya nũ ũcio wũiyaga, magĩciria mekĩre kamera cia CCTV, na mũthenya wa ira mwĩkũĩrwo araikio ngono. Thaa iria mararoraga nĩguo mũndũ ũcio araingĩrire kanitha, na koguo kamera ĩmwe ĩramũmũrĩka na tũramuona nĩwe wĩho rĩu, o ũrĩa amenyerete na waya ĩyo atarũrangaga mbeca nayo. Tũramuona ikia na aracomora mbeca na araikia mũhuko na araingĩra atĩ nĩ kũhoya, araikara thĩ nĩ kũhoya. Andũ nĩ mabatie kũhĩmbĩria CCTV mũno ĩta njĩra ya kũgacĩria ũgitĩri, to kamera ĩyo nĩ kuoya clear ĩgakuoya nginya ũrĩa we ũhana na ũtariĩ ũkĩte gwĩka. Kũringana na andũ arĩa marutaga wĩra kanitha-inĩ ũyũ, rĩmwe manona mwĩkũĩrwo ũyũ akĩingĩra kanitha kũhoya, no matirĩ meciria no akorwo na rĩciria rĩa kũiya mũhothi. Nĩ gĩko gĩtigĩte akristiano a kanitha ũyũ na kĩmako kĩnene, kuona kanitha yũĩkaine ta ihoero gũkũ rĩtana rĩrĩ rĩkĩrutwo. Ndĩramakire mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire nĩwe ũtũrĩte aiyĩte mbeca harĩa Cathedral Chapter, nĩ tondũ niĩ ndĩmũĩ ta mũkristiano arĩa angĩ, tondũ ndaraingĩra nyũmba ĩno ya Ngai akaga kũhoya mũthenya ona ũmwe. Mũndũ arĩkia kũhoya okaga haha na gũikia mũhothi wake, no mwĩkũĩrwo ũyũ akoretwo agĩũka na kũruta kĩrĩa akristiano maikia. Ngĩribotera Inooro TV kuma St James Cathedral Town ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.